Kameme TV. Nĩ mĩarahũko ya thaa 7 cia mũthenya, mũthenya wa thigũkũ ya arata aitũ arĩa moĩkaine ta aithĩramu ya Eid al-Adha. Ngĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ mĩhang'o yaku no ĩragĩthiĩ na mbere wega, na we ũrakĩhurũka, ngĩhoka mũthenya waku nĩ wagĩrĩire o wega. Nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro gĩtaũ thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Wamũca thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Tũkĩambĩrĩria, ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 2 na mĩaka 10 kuma itũũra-inĩ rĩa Saina taũni-inĩ ya Kajiado nĩ ikuĩte na nĩ thutha wa gũcinwo nyũmba-inĩ yao nĩ nyina mũmaciari. Gũkĩrĩkana atĩ aratabanirie ngero ĩno na nĩ thutha wa kũmenya mũthuri wake nĩ ahikĩtie mũtumia wa kerĩ. Kũrerĩkana atĩ mũtumia ũcio arahingĩrĩirie ciana ici nyũmba-inĩ ĩno mbere ya kũhingĩrĩria mũtũngi, mbere ya kũhingũrĩra mũtũngi wa ngasi na gũcoka kũmaikia kũrĩa ciana icio ciraheire ũndũ citangĩkũrĩkana, na arĩa marakorirwo makĩingĩra nyũmba ĩno matinahota kũhoria mwaki ũyũ, no nĩ marahotire kũhonokia mũtumia ũcio ena nguraro cia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Akĩhũra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi wa Kajiado ya gatagatĩ Daudi Loronyokwe nĩaugĩte atĩ nyina wa ciana icio arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kajiado na kũrĩa etereirwo ahonie nguraro mbere ya kinyĩtio igoti-inĩ. Uchungu akaniambia ki mama Jeni, naomba kuja unisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, mama Jeni kuja unisaidie, mama Jeni kuja unisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Na saa hiyo nilikuwa tu peke yangu hapa. Sasa kitu alikuwa anatushangaza na tuambia tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zake zingine, amefanya nini anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha, tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee. Sasa wewe ndio rudisha vitu zako, ufanye nini, ukae. Mama na baba walikuwa nagombana. Sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto, hii mambo haingetokea mahali imefika. Watu wa kijiji ya Saina wamehangaika sana, wamepitia kipindi kigumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu wa Kajiado. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana. Tũgĩthiĩ na mbere, gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ orĩtie mũingĩ ũgetĩkĩra kwĩyumĩria thĩinĩ wa mĩhang'o ya kũrugũria mũbango wa maũndũ ma ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kĩharo kĩa Arboretum mwena wa Ol Kalou mũthenya wa rũciũ. Mũbango ũyũ ũtanyĩte kũgacĩrithia motungata ma mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kwarahũra mũtũrĩre wa aikari a matũũra ngũrani. Aikari a mwena ũyũ rĩu nĩ matarĩirie mwĩhoko mũnene makĩria wona mũbango ũyũ wambia kũrutithio wĩra. Thengio ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Ol Kalou thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua, na o toguo agĩkorwo ũgĩtarĩria nĩ atĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua maũndũ matiganĩte nĩ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere, ũthii wa na mbere matũũra-inĩ matiganĩte, na nĩ kumana na ũndũ ũcio thirikari ya kaunti kũgerera gavana Kĩarie Badirisha akoretwo agĩbanga mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ agacĩriria mũtũrĩre wa mũingĩ wa gũkũ Nyandarua, na kumana na ũguo mũthenya wa rũciũ nĩ gũgagĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo CIDP, kana nĩ mũbango wa maũndũ marĩa marĩkĩtie gũkorwo magĩba mawoni ma mũingĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩneana kana nĩ gũtigĩrĩra nĩ magĩkorwo makĩmarutithia wĩra muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia maũndũ macio na njĩra itiganĩte. Na thaa ici kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ na gavana haha, rĩrĩa tũkorwo tũkĩaranĩria nake hihi akorwo agĩtũtarĩria gũkinyanĩria rĩu maũndũ magĩthiĩte atĩa na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno. Gavana, gũkũ nĩ gwa Kameme, no ũgĩtwĩre gũkinyanĩria rĩu thaa ici kaunti kũhana atĩa? O ta ũrĩa mũĩ, kaunti ĩno itũ ya Nyandarua nĩ kaunti ya ũrĩmi na nĩ kaunti ya ũrĩithia wa mahiũ Na ningĩ maũndũ mau no nginya tũgĩkorwo na barabara njega na maĩ na maũndũ mau. Mĩeri ĩyo ĩhetũkĩte kuma tuoya thirikari nĩ tũkoretwo tũkĩharĩrĩria mũbango ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ naguo kwa ihinda rĩa mĩaka 5, na mũbango ũcio nĩ ũkuoya ciringi birioni 60 kũringana na ũrĩa tũbangĩte maũndũ mothe. Birioni 47 icio nĩ tũgũkorwo nĩ iria ciũkaga kuma thirikari nene na ithuĩ iria tũrogotaga gũkũ, na nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na investor aingĩ mũno, na nĩ tũgĩkinyĩte handũ tũkona nĩ tũkuona ta kuma birioni ingĩ 12 kana 13 nĩgetha ikinyie birioni 60. Na mũthenya wa rũciũ nĩguo tũkera andũ a Nyandarũa rĩu ũrĩa tũbangĩte. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka kaunti ĩno itũ yothe, sub county ciothe, tũgathiĩ Kĩnangobu, nĩ kũu nĩ kwa waru na mboga na iria, na gwĩ kũndũ gũtarĩ maĩ na gwĩ kũndũ kwĩ maĩ maingĩ. Tũgokĩra gũkũ Kĩbĩbĩri nĩ gũkũraga sugar beet na njĩra nene, na kuo nĩ kwa ng'ombe. Gũkũ Orokarau, tũgathiĩ Ndaragwa, tũgathiĩ Njororoko, na tũgeka public participation. Ũguo maũndũ mawoni mau mothe ma andũ aitũ, tondũ nĩmo katiba nĩ mahete hinya wa gũtũhe mawoni, nĩmo rĩu twĩkĩrĩte hamwe, na tũgacoka tũkaria na investors, tũgekĩra mũbango wa CIDP. Na nĩ tũgeretie mũno kwaga gwĩkĩra maũndũ matangĩhoteka, tondũ CIDP ĩrĩa ikoretwo ho mbere ĩyo, wonaga ĩngĩ mareka budget ya birioni 180, wĩra ũtangĩhoteka. No rĩu ĩno CIDP ya gatatũ nĩ very realistic. Nĩ tũretĩkia mbeca icio nĩ tũgũciona, na mĩbango yothe ĩ tayari, machinery citũ nĩ tũraciĩka repairs, na nĩ tũthondekete ũrĩa barabara citũ tũrenda Mboinĩ. Nĩ tũrenda kwambatia ũhoro wa maĩ, ũheani wa maĩ ũrĩa rĩu wĩ kĩndũ 35% tũtware nginya 70%. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twĩkĩrĩte ũhoro wa maĩ. Tũgacoka ũhoro wa yuthi, Nyandarũa nĩ twarĩtie na yuthi aitũ na nĩ metĩkĩrĩte atĩ mawĩra maga kũrĩa wabici, korwo no tũhote kũhũthĩra ũrĩmi, tũmahingũrĩre biacara cia ũrĩmi na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu maũndũ mau mothe nĩmo twĩkĩrĩte mũbango-inĩ. Na ũhoro wa thibitarĩ, andũ aitũ matikoragwo magĩthondekerwo gũkũ, makoragwo magĩthondekerwo na Kĩnjabi na nja ya kaunti. Twĩna mũbango wa gũtũma thibitarĩ citũ tũcie elevate nĩgetha ihote kũhe andũ aitũ service. Na kiugo gĩaku kũrĩ mũikari wa Nyandarũa kuona mũthenya wa rũciũ nĩ gũgakorwo na ũndũ ũcio, nĩ ũkũmera mokorwo magĩkinya nĩgetha gũkorwo makĩ witness maũndũ marĩa maheanire? Nĩ ngwenda kwĩra andũ othe a Nyandarũa ndĩmenyihĩirie mũno metĩkĩre gũka, tondũ ona rũciũ no tũgakorwo na nafasi ya mawaziri maitũ, o waziri o department nĩ tũkamũhe ndagĩka cigana ũna nĩgetha erethere mũingĩ ũrĩa tũbangĩte na ũrĩa mekũrutithania wĩra na nĩgetha mũingĩ ũkamenya harĩa ũkũingĩra. Twĩna department 10 na ciothe nĩ igakorwo ikĩeretha. Ũguo nĩ ngwenda kũnyita andũ othe ũgeni tũcemanie kũrĩa kĩharo kĩa Arboretum kũrĩa Orokarau, na nĩ tũgakorwo na ageni makiumĩte nja, kwĩ magavana magoka, kwĩna mawaziri magoka, kũrĩ andũ marauma national government, nĩgetha tũke tũrĩkĩrie mũbango ũcio, na nĩgetha rĩu kumagia hau rĩu wĩra ũthiĩ na mbere. Ũcio nĩ gavana Kĩarie Badirisha, nĩ agĩkorwo agĩtarĩria we mwĩroreri wa Kameme TV maũndũ marĩa magagĩkorwo mũthenya wa rũciũ, na ningĩ nĩ agĩkorwo agĩtarĩria maũndũ matiganĩte marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩhotete gũkorwo ĩgĩkinyanĩria na ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ wa Nyandarũa. Nĩ ũndũ wa mahinda, reke nyambe njokie mwaro kũrĩ we mwena wa studio kuma gũkũ Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarũa handũ-inĩ ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra kũrĩ we studio. Na magana ma etĩkia a ndini ya gĩithĩramu mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu nĩ matabanirie mahoya ma hamwe ma Eid al-Adha, na atongoria kĩndini makĩũria rĩu etĩkia gũkorwo makĩrutĩra gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na ningĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũtũrĩre nĩ kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Maya o makĩhanĩkaga mahanĩkire thĩinĩ wa mũthigiti wa Emul Kultum mwena wa Kizingo, aikari makĩũrio gũthiĩ na mbere na makĩaga gũthutũkania ndini na ũteti na mathiĩ na mbere na kũiguanĩra tha. والله سريع الحساب الذي يصلى Allahu Akbar. Ningependa kuwashauri umma wa Waislamu umoja wao katika hii dunia na kushikana, kushika kizazi katika siku hii njema ya kuchinja, wasaidiane, wawasaidie maskini, mafukara, wasiojiweza, watembelee wagonjwa, watembelee maiti walioko makaburini, wawaombee dua. Na ni siku njema ya furaha, watu wafurahi, familia, tushikane kwa umoja. Mungu atupe nguvu, atupe afya, tuwe pamoja katika hii dunia. Leo ndio siku ya kuwakumbuka maskini. Utaona malengo makubwa tumeambiwa tuchinje kwenye siku hii. Kuchinja kwenye siku hii, malengo makubwa na shabaha ni nyama wapelekewe wale ambao kwamba hawawezi kuifikia nyama. Ndio nikasema kwenye hotuba yangu, tuchinjeni na mapema ili tuwapelekeeni nyama wakati unaostahiki. Uchague yule mbuzi ambaye hajaumia, mbuzi ambaye yani labda hajavunjika mguu, na ni mbuzi ambaye ako na afya yake. Na tukiangalia soko yenyewe, mbuzi si ghali, ni maelewano. Wako mbuzi wa 7,000, wako mbuzi wa 8,000, wako mbuzi wa 9,000, inategemea na uwezo wako wa mfukoni. Gũkũ gwa Karavĩceni ya Kameme TV tũkamendekithĩria thigũkũ njega ya Eid al-Adha mũthenya wa ũmũthĩ. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha rĩu nĩeranĩire gũtigĩrĩra atĩ icigo ciothe cia Nyandarua nĩciakinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũtekũmakania ithabu rĩa kura o gĩcigo kĩarehire thĩinĩ wa gĩkabũ gĩake. Badilisha augĩte atĩ gũtirĩ hingo ĩkũhe kamweke ũteti wa kwamũrania Nyandarua ya mũhuro na Nyandarua ya rũgongo, akiuga atĩ thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte icigo imwe cia Nyandarua gũtigwo na thutha. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Mathara Mwĩtugi ũrĩa ũrarĩ ithe mũnini wa gavana Mathara wa Mwangi, gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badirisha nĩaranĩire gũtigĩrĩra icigo ciothe cia Nyandarua nĩciakinyanĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũtekũmakania mwena ũrĩa maikĩirie kura. Nĩtwarĩkanĩire tũrute wĩra, tũrutĩre andũ a Nyandarua wĩra, tũcenjie Nyandarua, tũrehe maũndũ marĩa matakoretwo kuo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Gũkĩrĩ oro ũguo, Badirisha augĩte gũtirĩ hĩndĩ ekũhe kamweke ũteti wa kwamũrania Nyandarua ya mũhuro na ya rũgongo, akiuga thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte icigo imwe cia Nyandarua gũtigwo na thutha. 6 months rĩu igithia nĩ kĩ? Nĩ municipality rĩu nĩ kũheo mbeca nĩ World Bank nĩgetha twanjie gũkũra gũkũria itũra rĩrĩ, na mũtigecirie igithia atĩ nĩ town ona mũrũngaro ĩkũ. Hamwe na ũguo, Badirisha aroire mweke wa mathiko maya gũtarĩria aikari a kaunti-inĩ ĩno tabarĩra ĩrĩa thirikari ya Nyandarua ĩkinyanĩirie Nyandarua ya mũhuro. Barabara ya mĩcinda onayo nĩtũhutĩtie ta Kĩmũri, Daraca-inĩ gũthiĩ Kambata. Nĩ mũtirona ũguo no mũrũngaru? Rĩtwa rĩu rĩanyu rĩa mũrũngaru gũkũ no nginya tũgũtue, onakuo kũrũnga Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana Mathara wa Mwangi eranĩire kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra gĩcigo kĩa Nyandarua ya mũhuro gĩtinatigwo na thutha ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Nikishikana na gavana hapa tutafanya kazi. Si umeona mimi nilienda tu hivi namna hii namna hii nikaongea na gavana nikamwambia barabara hii ya Mathara tulikuwa tumeahidi Mathara bara mzee, barabara hii imefanywa ama haijafanywa? Oho Badirisha nĩarathingatire aikari a Kinangop kũhĩmbĩria ũrĩmi wa Beniko o hamwe na kũgarũrĩra ũrĩmi wa mbegũ ya waru nĩguo mahote kuona umithio wa ũrĩmi wao. Nĩtũrenda kweheria ũmburũka ũyũ wa gũka twaru twaku ũkaherio na hau, njũgũ ciaku ũkaherio na hau, karati ũkaherio na hau. Tũraka aggregation center kũrĩa tũrĩraga agũri kũrĩa megũthiĩ, mũrĩcemanagia na agũri kũu, ũkarehe indo ciaku ũkagũrĩrwo ha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairimu wa Kimani. Tũgĩthiĩ na mbere, kanitha wa Gatoreki nĩ ũhoete thirikari nene kũnina ngucanio ya mũgũnda wa South Gariama ũrĩa wĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea na ĩrĩa ĩkoretwo gwa kahinda karaya. Mũthikabu wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria wa Wainaina nĩaugĩte atĩ harĩ bata wa arĩa othe matanyĩtwo kũgunĩka na mũgũnda ũcio makorwo makĩheo taito nĩguo matige gũikara na wagagu. Rĩrĩ nake mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga ũrĩa ũĩkaine ta Mũrĩithi Kabinga okĩrĩire atongoria arĩa makoretwo magĩtambia ndeto cia maheni ciĩgiĩ mũgũnda ũyũ. Ngucanio cia mũgũnda wa South Gariama, Mwea kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga nĩ thĩna ũkoretwo ũgũmĩire namba nene ya aikari arĩa makoretwo na wagagu wa gũthamio mwena ũyũ na gũtunywo mĩgũnda yao. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina rĩu nĩorĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ gũtangĩkĩra thĩna ũyũ na kũheana taitũ kũrĩ ene mĩgũnda. Mambo haya ya title deeds yaishe, yamalizike, yamalizwe, yafanyike na yakwishe kabisa, kwa sababu mnaona hatuwezi, huwezi ukafanya maendeleo ya kutosha kama hujui kabisa shamba lako ni lako. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra thibitarĩ mwena wa Ikũrũngũ, Maria Wainaina augĩte nginya mathukuru na mathibitarĩ mwena ũyũ matiamũkĩrĩte taitũ ciao, ũndũ ũrĩa ũgirĩrĩirie ũthii wa na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Kirinyaga Daniel Mũrĩithi Kĩbinga nĩokĩrĩire atongoria arĩa makoretwo makĩhunjia ndeto cia maheni ciĩgiĩ mũgũnda ũyũ makĩyethera ngumo ya ũteti mategũcaĩra mũingĩ ũrĩa ũrahatĩrĩrĩka nĩ kwaga taitũ. Andũ a South Gariama mwĩre arĩa maroka gwĩka siasa matigeke siasa na andũ ĩ na mĩgũnda tiguo nĩ mũĩ nĩ mbara twarũire nĩgetha tuone mĩgũnda ĩrĩkũ na tũgĩtũra andũ ĩ thakame. Koguo ũmũthĩ barĩa wĩikarĩte wĩikare na wĩikare na wĩting'ũrie bo tondũ gũtirĩ mũndũ agagũtunya nĩ gwaku. MCA wa Mũrindũko Charles Nyamu augĩte thirikari ya kaũntĩ ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra aikari aya nĩ mamũkĩra taitũ ciao na kũnina ngucanio ĩno. Mundu ũrĩa ebera South Gariama nĩ ũndũ kũrĩma marĩebera na ngũgwetera aba mundu wothe ũcunĩte cũcũ mũkũrũ mũgũnda wake na twĩna list nene mũno. Ndĩna list ya andũ mabinyĩrĩrĩtue gũkũ andũ arĩa matena mabinya na ndĩraria ũguo ndĩtegwĩtigĩra nĩ ũndũ ndĩna list na ndĩna file kũrĩa obici yakwa. Andũ arĩa matena binya mũno mo meberagua South Gariama na nĩ tũĩ ameberia. Mundu wothe weberetie mundu ta ũcio agekara gwake no nginya arĩebera mũthenya ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwa-inĩ. Nayo thirikari nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo kwambatĩria magetha na nĩguo kũhũnia bũrũri na oho gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ maragunĩka kĩmũhuko. Akĩaria hingo ya icera thĩinĩ wa kĩganda gĩa KICC mwena wa Dandora gũkũ Nairobi, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩaugĩte atĩ muoroto wa thirikari nĩ kwamba kweheria tũrĩa nĩme na broker arĩa makoretwo makĩhatĩrĩria arĩmi. Thutha wa kĩgomano kĩa arĩmi a kahũa kĩrĩa kĩrĩga kaunti-inĩ ya Meru, arĩmi matanyĩte kuona mogarũrũku na to sekta-inĩ ya ũrĩmi wa kahũa amu thirikari nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia sekta ciothe cia ũrĩmi arĩ hamwe na ũrĩmi wa iria. Na hakuna vile tutakubali wakulima wafinywe, kwa sababu wakifinywa sisi tutafinyiliwa hapo ndani. Hii maziwa tuta sort out. Tunataka board of directors, mtakuja na waziri tuketi tukubaliane. Ũrĩmi nĩ gatagatĩ ga sekta iria icangagĩra mũno harĩ ũkũria wa bũrũri. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kwehereria arĩmi mĩhĩnga ĩrĩa ĩtũire ĩrigĩrĩirie megĩre na umithio thengia ya wĩra mũritũ. We are implementing far-reaching reforms in the dairy subsector. Key among them is rooting out cartels and brokers who have taken the farmer hostage for selfish gains for too long. Gachagua araragia ũũ hĩndĩ ya icera kĩganda-inĩ kĩa iria gĩa KCC mwena wa Dandora gũkũ Nairobi. Ĩno arĩ ĩmwe ya sekta iria thirikari ĩtanyĩte kũgacĩrithia. We are going to create market for new KCC among government institutions. The reason being, if we get market for new KCC and good prices, KCC can take the lead in increasing the price for the farmer. All our governors would support us in the milk school feeding program, especially for ECDs. That market alone, we are not eating to a new market, Your Excellency. We are increasing consumption. And what it means is, even if this kid has taken a glass of milk from home, if they would take another packet, 200 ml in school, that market alone per year is 3 billion. Nĩguo kũgacĩrithia maumĩrĩra ma ũrĩmi, anyiti itemi nĩ morĩtio gũthundũra njĩra cia kwambatĩria ikĩro ũrĩmi-inĩ kũringana na ũtaaramu wa kĩrĩu. The new KCC must lead in diversification to even more valuable products beyond the powdering of milk and traditional products. A huge cost going into packaging materials. And I think the MD has alluded when you were having a small session internally there. We need to relook at the cost of packaging and also the equipment that go to the dairy sector, that is the machinery head to head. Maya mokĩte rĩrĩ Gachagua atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Kericho kĩgomano-inĩ kĩa arĩmi a macani nĩguo kwarĩra mĩtaratara makĩria ya kũgacĩrithia ũrĩmi sekta-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wathira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ndundu ya athuri a Mbeere kũrĩa Embu nao nĩ mandĩkĩire atongoria kĩũteti kaunti-inĩ ĩyo makĩenda aikari a Mwea kana aikari a mwena ũcio makorwo magĩtĩkĩrio kwĩgwatĩra thikimu ya Mwea. Makĩaria marĩ mwena wa Siakago Mbeere ya rũgongo, athuri aya maugĩte atĩ aikari aya makoretwo metereire ũndũ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 10 nĩguo makorwo magĩtĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ gavana wa Embu Cecily Mbarire akorwo akĩiyũkia ũndũ ũyũ na kũmateithĩrĩria na ningĩ mũno makĩria gũkinyanĩria ũkũria wa mũgũnda ũyũ kuona icunjĩ nyingĩ ciaguo cigĩtwo keheri-inĩ arĩ waki wa university college, kĩharo kĩnini kĩa ndege hamwe na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Kutoka wakati huo, kwa sababu serikali ilijaribu kupeleka watu mwaka wa 2018 na wale walionyeshwa mashamba yao walikuwa watu wa mbroko 3 tu, mbroko ya 5, ya 4 na ya 6. So nauliza serikali, hata serikali kuu kama inaweza sikia malalamiko yetu, ni kwamba hata president anafaa kushikia hiyo kitu ya kwamba hii shamba ni ya Mumbere, na tukakubalia tukapea Muembu, tukakubalia tukapea Mkirinyaga, tukakubalia tukapea Mkamba, lakini bado wanakataka kutukalia mpaka kichwa juu ya hiyo mashamba. Manake kama ingekuwa kama ni kukaliwa saa hii tungekuwa hata sisi ni matajiri, juu tungetajirika na hiyo shamba. I'm the one who led the delegation ya kwenda parliament kwa petition. Tukaketi na kamati ya lands for almost 2 hours na wakakubali ya kwamba ati wale watu walipatiwa mashamba huko Mwea settlement scheme about 7,322 wapelekwe huko. Sasa tumengojea hiyo miaka yote na our patience is getting exhausted. Na ni kuzuia tu, tunazuia watu kuambia wawe watulivu. Hatutaki vita, hatutaki funjo, kwa sababu Mumbere ni mtu wa amani, lakini he can get to the last point. Na riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa mbere mwĩrori wa Kameme TV nĩwe gũkorwo gĩtũithĩranĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ, mohoro gĩtagwo thaa 7 cia mĩarahũko gĩkwendekithĩria mũthenya mwega mathaa mau matigarĩte ma thigũkũ ya Eid al-Adha. Ũthiĩ na mbere na gũkenerera. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Tuma na Nyambura mwarĩ wa Mũca, ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Kameme TV, Muthe.